Thaura Magathiti. Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa July na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, Madness of a Nation, ngathĩti nĩ roiga maũndũ mahana tarĩ ma ũgũrũki, maũndũ marĩa maroneka gũkũ bũrũri-inĩ, na ngathĩti nĩ gatarĩria koiga ũyũ nĩ bũrũri wĩ handũ horu mũno, nĩ bũrũri ũrorete kĩharũrũka-inĩ kĩa mwanangĩko na maũndũ maroneka maũndũ matarĩ ma kĩwatho. Ũyũ nĩ bũrũri ũtuĩkĩte tarĩ mwĩgangaro wa njangiri, atĩ njangiri nĩ ikoretwo igĩka maũndũ me magigi, gũtharĩkĩra andũ me kanitha-inĩ, gũtharĩkĩra andũ me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa. Maũndũ maya makoretwo magĩkĩka mũthenya barigici, ti atĩ nĩ maũndũ marekwo tukũ kwĩna andũ maya, nĩ maũndũ marekwo mũthenya barigici. Na weekend ĩno ĩrathirire, gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kana gĩkĩ nĩkĩo kĩhinda kĩrĩa tũracokire kuona maũndũ megũthiĩ ũguo mathũkĩte, na nĩ mathũkĩte, maũndũ megũthiĩ mahagũkĩte, na tũgĩthaka bũrũri ũyũ tũgũgĩkorwo tũkiuga nĩ twarĩ na bũrũri ũrorete gũtarũkanga nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩha mũno. Na nĩngũgũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩirio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya The Nation, ngathĩti ĩno rĩga moment of truth for Uhuru Ruto 7 trillion sharing loans. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mathirĩ ma kĩbũrũri, na maya nĩ maũndũ macokete gũkinya kũrĩa igoti-inĩ. Cira ũyũ wa mathirĩ ma kĩbũrũri ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ arĩa maroiga ikĩro cia thirĩ kana ona mathirĩ maya magĩũka gũkombwo, maya ti maũndũ marĩ ma kĩwatho. No thirikari nĩ ĩrenda macira maya mateanĩrio, thirikari ndĩrenda macira maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Igeria rĩa mbere rĩa gĩthirikari rĩa kuga macira maya matigathikĩrĩrio nĩ rĩambĩte gũtio nĩ igoti rĩa teanĩirio o June 25. No thirikari nĩ ĩroiga atĩ nĩ na wendi wa gũcokia cira ũyũ riko. Na njĩra nguhĩ nĩ kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ makoiga ikĩro cia thirĩ iria ciakombetwo hakuhĩ thirĩ wa ciringi tiririoni 7, thirĩ wakombetwo gũtarũmĩrĩirwo matacokia kana makinya ma kĩwatho. Ona arĩa me igoti-inĩ maroiga arĩa marĩ wabici-inĩ cia wĩigĩrĩrĩki nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũyũ meta andũ kĩũmbe. No nayo thirikari ĩrenda macira macio mothe mateanĩrio. Gũgũthiĩ atĩa maũndũ macio magacoka gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Nyota Fund, Youth Face economic realities. Na ngathĩti ĩno gatarĩria ũrĩa ayuthi mena nditire nĩ mũno na magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo nĩ igĩna cia gĩthirikari ta kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa Nyota Fund. No maũndũ nĩ makoretwo me maritũ mũno, na maũndũ mamwe marĩa makoretwo magĩthĩnĩkania andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũhoro wa magoti manene. Ya Kenya nĩ makoretwo magĩkaya makoiga magoti nĩ manenehire mũno. A Kenya no makoretwo magĩkaya tondũ ona wĩna tũbeca tũnini ũroimĩra ũgakora indo ciothe ciĩna goro, ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo no kwambatĩra na maũndũ maya magagĩcoka gũthinĩkania Kenya. Na mũno waigua Kenya nĩ mathinĩkanĩte, yuthi ona nĩo makoragwo mathinĩkanĩte hanene mũno, koguo na magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra igĩna ta ici citagwo cia Nyota Fund. Maũndũ no mathiĩte na mbere na kũritũha. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na tũrĩ o hau na itambĩrĩirie na ngathĩti Nice Choice Animal Feed wĩ kĩharũrũka-inĩ. Bũrũri ũyũ ũrorete kũharagana, nĩ kũũru mũno gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria koiga ũyũ nĩ bũrũri ũrorete kwĩgwatĩrwo nĩ njangiri cia wĩkinaĩ. Njangiri nĩ ironeka rĩu atĩ nĩcio iretawara barabara-inĩ gũkũ Nyairobi na kũrĩa kũngĩ. Ngũĩ na mbara cia gĩũteti rĩu nĩ kaũndũ gatuĩtwo tarĩ kaũndũ ga kawaida, na nĩ tuonete njangiri ciĩna matharaita mũthenya riũa rĩ thaa thita igĩka maũndũ o ũrĩa ikwenda nĩ ta gũtarĩ watho, na nginya gũkorwo cikĩoneka igĩtharĩkĩra atongoria, na mũno atongoria a mũng'ethanĩro. Na maũndũ maya magagĩkorwo magĩkĩka ona hĩndĩ ĩrĩa borithi me hau, na borithi matironeka magĩka maũndũ ma kũgiria njangiri ciĩke maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Rĩmwe ona borithi nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo makerwo nĩo marathiĩ gũteithĩrĩria njangiri nĩgetha ikorwo igĩkinyanĩria maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Arĩa mahetwo wĩra wa ũrangĩri na maũndũ ma ũmenyereri wa bũrũri mũno ta PS wa Interior Rĩmũndũ Moro na mũnene wake Minister wa Interior Kipchumba Murkomen matironeka mena wendi wa kũruta wĩra wa ũrangĩri wa mĩo na indo cia andũ. Bata wao mũnene ũkoretwo ũkĩoneka karĩ o maũndũ ma kũhũra wa bĩbĩ wa gĩũteti. No haha to ũguo, tondũ na president mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wothe wĩgiĩ ũkindĩrĩku wa bũrũri wa Kenya, bũrũri ũgĩthiĩ na njĩra ĩno ndakorwo ndatarĩria njĩra ya mũro. President no gũkirakĩrĩte ndarĩ araria maũndũ maya, na reke tũkwĩre gũtarĩ kũhitha, gũtarĩ kũbucia, gũtarĩ kuongerera kana kũrutaruta, kwaga gwĩkwo ũndũ na kwaga gwĩkwo ũndũ wa naihenya wa gũcenjia ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere. Bũrũri ũyũ ũrorete kũgĩa na complete breakdown of law and order. Ngathĩti ĩno raiga bũrũri ũyũ wahota gũtuĩka bũrũri wa mwanangĩko mũtheri, bũrũri gũtarĩ watho ũrarũmĩrĩrwo. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Otoria gukoretwo gukioneka njangiri ciana matharaita ni iratharĩkĩire ateti a mwaho wa Linda Mwananchi aya maratharĩkĩirwo me Nyahururu muthenya wa ira na gaka nĩ kaũndũ gathiĩte na mbere na kwambatiria wagagu mũnene thĩinĩ wa kaunti nĩ mbere ya gĩthurano kĩhiũ kĩa Kalou gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩtanyĩtwo gũkorwo kĩrĩ kĩa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ ngũ ici ciothe nĩho ndereba wa gavana wa Murang'a gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata aracokire kũhũrwo rithathi ya gĩthũri. Kang'ata nĩ aroiga atĩ njangiri nĩ irokire ihethũkĩire ngari yake nĩ iracoka kũmĩhũra na mahiga na maracoka kũmĩananga kũmĩũraga ngaisi cio na hathara ĩngĩ na Kang'ata mũno nĩ aroiga atĩ njangiri iria iramũtharĩkĩire irarĩ na uniform irahana gatarĩ uniform cia borithi. Mbere Linda Mwananchi marabangĩte gũthiĩ mũcemanio gĩcigo-inĩ kĩa Kalou no nĩ maracenjetie na andũ menoiga atĩ nĩ maracenjetie nĩ tondũ nĩ marakoretwo manyite ũhoro atĩ nĩ marabangĩirwo tharĩko kũratuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na njangiri irabangagwo nĩ thirikari nĩgetha ikorwo ikĩmatharĩkĩra angĩkorwo megũthiĩ mũcemanio mwena wa Kalou. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũmĩte macenjie matige gũthiĩ mũcemanio kũrĩa mwena wa Kalou na nĩkĩo marathiĩte kũrĩa mwena wa Nyahururu no na mathiĩte gũkũ Nyahururu nĩ kũroneka ona gũkũ no marabangĩirwo tondũ no maracokire gũtharĩkĩrwo na njĩra njũru mũno. Ona Kang'ata na mbũtũ ĩno yothe ndagweta ya Linda Mwananchi kũratuĩka matinatharĩkĩrwo tu o me mũcemanio-inĩ ũyũ wa gĩsiasa. Mbere marambĩte gũtharĩkĩrwo me kanitha-inĩ wa AIPCA kũrĩa kũrarĩ Kang'ata nĩ kũrarĩ Godfrey Otos, Richard Onyonka, Karori Omondi ũndũ ũmwe na Anthony Kibagedi. Koguo aya nĩ andũ marambanĩrĩirio na marambĩte kũgĩrwo o kanitha-inĩ. Ndereba wa Kang'ata rĩtwa rĩake rĩheanĩtwo rĩtwa rĩmwe tu aretwo Gĩtarĩ nĩ aracokire kũrathwo gĩthũri na rithathi iracoka kũhata mwĩrĩ-inĩ nĩ kũratuĩka ona Kang'ata maũndũ-inĩ maya mothe no aracokire kũgĩa na nguraro. Ngathĩti ĩno ĩgĩũka gũcabithio ndereba ũyũ ararĩ thieta agĩthĩnjwo gũkorwo akĩrutwo rithathi na kwa ihinda rĩrĩ gũtiũĩkaine kana nĩ rithathi ya biũ kana hihi nĩ rithathi ya mũbira. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ ndereba wĩ hatĩka-inĩ nene mũno tondũ rithathi ya gĩthũri ti rithathi oro ũguo, ĩno nĩ rithathi ĩrathimĩtwo ĩhana tarĩ ya kĩũrago. Thengia wa ndereba ũyũ. Andũ angĩ erĩ onao nĩ kũracoka kũmenyeka atĩ nĩ magĩte nguraro na matigĩte nguraro hũthũ ona gwacoka kũmenyeka magĩte nguraro njũru mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageretie kwaria na borithi kũrĩa mwena wa Nyahururu na kũrĩa mwena wa Kalou no borithi acio othe matinetĩkĩra kwaria ona matũmĩrwo messages matinetĩkĩra gũcicokia. John Methu nĩ seneta wa Nyandarua akĩaria thutha wa kuma kanitha-inĩ wa St. Lwanga Catholic wa kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ nĩ aroigire atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie kũmenya kwĩna mũbango wa gĩthirikari wa gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ngũĩ na mbara hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Kalou na aracoka kũria Inspector General wa borithi arute wĩra wake kũrĩ andũ arĩa othe mangĩkorwo maiganane kana kũrĩ andũ ũrĩa maigananĩtio nĩ watho. Methu nĩ aroiga borithi mabatiĩ othe gũkorwo mena uniform na kũria kamĩtĩ ya IEBC ĩrute wĩra wayo na njĩra ya kwĩrũgamĩrĩra na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki. Methu nĩ aroiga ũrĩa DCP ĩkoretwo ĩkĩagagio nĩgetha makinye handũ maremwo kana magĩe na guoya wa gũthiĩ na mbere na gwĩka kambĩni no to Nyahururu peke yake. Ona kũndũ ta kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ kũragĩire ngũyũro ta ici ũndũ ũrehete guoya mũnene atĩ ũyũ nĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũtoberera maũndũ-inĩ ma mwanangĩko na maũndũ ma ngũĩ na maũndũ ma ũcangiri na maya nĩ maũndũ marekĩra andũ guoya tondũ o ũrĩa tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 noguo maũndũ maya maroneka nĩ marathiĩ na mbere na gũthũka kũrĩa mwena wa Kisumu. Mwaho ũcio ũngĩ wa Linda Mwananchi nĩ ũracokire gũtharĩkĩrwo nĩ njangiri irarĩ na mabanga na ingĩ ironekaga ciĩ na mĩgwĩ. Njangiri ici kũratuĩka ona nĩ irageretie gũkorwo ikĩamba kũingĩra kanitha-inĩ wa ACK St. Stephen's Cathedral gũkũ nĩ kũrĩa James Orengo na Edwin Sifuna marathomete mathaa ma kĩroko. Video ĩroetwo na thimũ nĩ ĩronanagia maitũ na njakara na mĩrahuhu na matharaita ĩrorete gũkorwo ĩkĩhithũkĩra kanitha ũyũ no kĩha kĩrĩa kĩnene biũ ndeto-inĩ ĩno yothe nĩ atĩ maũndũ maya mothe ona magĩkĩka maũndũ maya mothe marĩkĩkaga borithi marũgamĩte oro hau ta ikĩngĩ cia thitima na nĩ kũronekaga borithi namba yao nĩ terarĩ nyinyi njangiri ironekaga irĩ nyingĩ na borithi matinoneka makĩgeria gwĩka ũndũ oro na atĩa. Borithi maronekaga mahana tarĩ eroreri. Kũracokire kũgĩa na ndũgamano nene mũno kĩhingo-inĩ gĩa kanitha ũyũ. Mĩkora ĩno ĩroigaga nĩ ĩrenda kũingĩra kanitha-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra Sifuna na Orengo na mbũtũ ciao na haha nĩ hao haracokire kũgĩa na nditiburano no kĩigue. Kanitha ũyũ ũratharĩkĩirwo nĩ njangiri ici cina matharaita maya mothe ndatarĩria nĩ kanitha wĩ mita igana rĩmwe kuma Nyanza Regional Police Headquarters. Wabici ya Nyanza Regional Police Commander ĩrĩ o hau hakuhĩ handũ ha gũthiĩ na magũrũ. Central Bank wabici ciao ĩrĩ o hau ona nginya nyũmba ĩtagwo Prosperity House ĩkoragwo na wabici cia bata cia gĩthirikari nyũmba ĩno ĩrĩ o hau. No ona kanitha wĩ hakuhĩ na headquarters cia kũrĩa gwa borithi na mawabici macio mothe ndatarĩria ma gĩthirikari. Gũkũ nĩkuo njangiri itegwĩtigĩra ona kana itegũka atĩ ciĩ na guoya
iria irakorete atongoria kanitha-ini na iroigaga irenda kuingira kanitha-ini nigetha ikorwo ikimatharikira giki ni kiundu utangitikia ati maundu maya mothe marekikaga headquarters cia borithi cirio hau. Mundu umwe ni aracokire kugia na nguraro njuru muno maundu-ini maria maracokire gucogereria mabara. Aira ndeto ni maroiga ati nduthi nyanya ni iracokire ici ni nduthi iria irahuthiritwo ni njangiri ici ati ni iracokire gucinwo ni muingi uria naguo uracokire gwithaya kwiyuriria na andu maracokaniriire nigetha meyuririe ni kuona gutiri uteithio maraheagwo ni borithi. Babu Owino ni aracokete kwandika maundu maya nenda-ini na koiga ati ni meguthie na mbere na kuoya matacukia ma kwiyuriria angiko borithi matirenda gukorwo makimagitira ati hindi maratharikirwo onao ni mekugeria kwiyuriria kana gwithitura. Karori Omondi uria wamuritwo akerwo ati niwe mwaria wa mwahuyu wa Linda Mwananchi ni aroiga uria arahonokete gikuo ciarera tondu onake ngari yake ni iracokete gutharikirwo. Omondi akeria na ngathiti ino ni aroigite ati uyu ti ukora wa kawaida ni aroiga ici ni thariko ironekaga ni mubango urabangitwo na ati he andu aria marabangagirwo thariko tondu na mikora ni iragwetaga maritwa ma andu aria marenda gutharikirwo. Ino ni mikora irathiaga ikigwetaga maritwa ma andu aria marenda gukorwo magitharikirwo. Omondi ni aroiga ati borithi marari hau na maracokire guikara kandu aroiga borithi no kwirorera mareroragira hindi ya maundu marathia na mbere na guthuka. Borithi ta marokite kugiriria njangiri igithie na mbere na gutharikira mwahuyu wa Linda Mwananchi. Karori Omondi agithie na mbere ni aroiga giki gitirari kiundu aro uguo aroiga giki ni kiundu kirari igeria ria njuragano ati ni njuragano irabangitwo na aroiga ti kawaida muthenya barigisi njangiri kurura barabara ciena migwi na borithi me hau na matironeka magika undu oro nomwe. Omondi no aroigite ati gutire nganja thirikari ya President William Ruto ni thirikari iretwo kakistocracy. Kakistocracy ni kuga thirikari iratwarithio na mbere ni ekina emerigitwo biu na ekina matakinyanire gukorwo maundu-ini ma utongoria kana hihi tuge thirikari iratongorio ni andu oru aria oru biu mungikorwo mucagurite gatagati ka andu oru mwoe andu oru mucoke gatagati ka andu acio oru mwoe aria oru biu mumatue atongoria. Iyo niyo thirikari etagwo kakistocracy. Mundu aroigite thirikari ino ni etwikite uguo niwe wetagwo Karori Omondi. Omondi no aroigite bururi uyu wa Kenya urorete guthongomana biu na uyu ni bururi ugukinya handu tige gutuika bururi wa watho na koiga njangiri cio rona riu ni hetwo nginya rutha rwa kuraga ati mena license to kill ati ani andu mahetwo nginya rutha rwa kuragana na koiga uyu ni bururi urorete muthiro-ini wa mwanangiko. Omondi ni arenda ha Kenya maikare maracuritie maitho tondu bururi wao ni guthira urathira na maundu maya marathie nambe na guthuka o gukeire mbere ya ngui cia muthenya wa ira no tuonire maundu ta maya magikika kuria mwena wa Girigiri gicigo-ini giki rori ya DCP ya Kameme ni atharikirwo ni macangiri na rori ino ni acokire gucinwo. Njangiri ni cionekanire video-ini yoetwo na thimu ciehumbikanĩtie ũthiũ na ni monekanire wega magitharikira rori ino ni rori yari na marangi ma DCP koguo ni rori yonekaga ni ya Kameme cia DCP no ta uguo ngugite ati uhoro ukaga ugathirira itherũ-ini icio na ni njangiri cionekaga ti njangiri cia kawaida koguo ici ti njangiri oro uguo tondu ni njangiri cionekaga nginya ciina mĩcinga. Video ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka nenda-inĩ nĩ ĩronania tharĩko ĩno ĩgĩkĩka na video-inĩ nĩ kũraiguĩka andũ makiuga abu andu aria merori-ini ino andu aria marutaga wira wa Kameme ni maraiguĩka makiuga abu no njangiri ona maundu maya magithia na mbere itironeka ciena guoya irathi na mbere na gutharikira rori ino ikamĩthũkangia na thutha igacoka kũmĩmundia mwaki. Peter Bae ni aroiga ino ni tharĩko iratabanĩtio ni njangiri irahetwo wira ni thirikari ona kana ni thirikari iratabanĩtie tharĩko ici ciothe no ona agithie na mbere na kuga o maundu no marathi na mbere na guthuka na uyu Bae ni aroiga ati ona borithi kuratwika ati ni makoretwo makinyitana mikora nigetha makorwo magitabania maundu maya mothe maroneka na koiga giki ni kiundu gitari na nganja tondu mikora irakinyirite ngari ino makihuthira ngari muthemba wa Prado marakinyirite rori makihuthira rori Prado na Subaru na koiga ona ni kurabangwo ona Kenya aroiga uguo ni kurabangwo mwanangiko na ngui na mbara nene nigetha githurano kiao karau kiagithio njira na aroiga ati mubango ni uria gugikorwo kwina ngui nigetha githurano giki kiao karau gikinye handu gicoke gutwika ati ni gia kanjo. Njangiri ici kuratwika no iracokire gutharikira na kuhura andiki a mohoro aria maroyaga mbica cia thariko ino he mwandiki umwe wa cecen ya KTN aratharikirwo ti kwega ni kuru na kurathie guthukite kiundu giki giothe gigekira andu wasiwasi tondu maundu maya maroneka magithie na mbere na guthuka oria githurano kia mwaka wa 2027 kirathie na mbere na gukuhiriria ru ni rugano rwa page 1 gatheti-ini ya The Standard githie magi maria me gatheti-ini ino.
Family nyingi bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ itobereirio ũkĩa-inĩ mũhiũ kana tuge ũkĩa-inĩ ũrĩa mwĩhu biũ nĩ ũndũ wa ndwari ya cancer. Family nyingi nĩ ikoretwo igĩkaya ũrĩa maikĩtio maũndũ-inĩ ma ũkĩa mwĩhĩrĩru nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe wa family gũkorwo na ndwari ya cancer. No na kĩha kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ WHO nĩ ĩrutĩte mũkana ĩkoiga ikĩro cia cancer thĩinĩ wa thĩ ti kũnyihanyiha nĩ igũkorwo ikĩongerereka na ciahota gũkorwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩa double tũgĩkinya mwaka wa 2050. Family bũrũri-inĩ wa Kenya no gũkaya irakaya nĩ ũndũ wa ũritũ wa cancer. Eno nĩ cancer itigaga billion cia thibitari na itigĩte ona billion cia thibitari. Maita maingĩ ũcokaga ũkaigua atĩ nĩ yakinya handũ nĩ yaitĩkĩrĩria mũndũ ũcio na yamũikia kaburi-inĩ. Ta family iraheanĩrwo ng'ano haha ũrĩa ikoretwo igĩthĩnio na ũrĩa itindĩkĩtwo nĩ ndwari ĩno ya cancer na maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩgerera. Family icio ng'ano ciao nĩ iraheanwo ngathĩti-inĩ ĩno. Thĩna nĩ atĩ ona thutha wa ciranĩro nyingĩ cia thirikari nĩ yatwĩrĩte ũhoro wa SHA na ũrĩa SHA ĩroka gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arwaru na mũno arwaru wa cancer. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩeha gĩkĩ no kĩnene tondũ arwaru wa cancer maita maingĩ mekoraga marĩ o oiki. Maũndũ ma diagnosis, maũndũ ma ũrigiti na maũndũ ma ndawa nĩ maũndũ ma Mũkenya akoragwo atigĩirwo mũrigo ũyũ atitike kana akue arĩ o wiki atarĩ na mũndũ wa kũmũteithia. Nĩkĩo andũ aingĩ nĩkĩo makoretwo magĩka harambĩ, angĩ makoretwo makĩhingũra group cia WhatsApp nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mũrimũ wa cancer gũkinya handũ makarema. Kũmwe ona nĩ ũrakora andũ magĩka harambĩ mũno nĩ ũndũ wa mbeca cia ndawa ona kana hihi ũrigiti ta wa chemotherapy. Kenya kũroneka ikĩro njerũ cia cancer 47,000 oro mwaka, ikĩro njerũ kana arwaru erũ a cancer arĩa marakorwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ 47,000 oro mwaka, na oro mwaka andũ 32,000 nĩo makoretwo magĩitwo thĩ nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. No na thĩna ũngĩ nĩ atĩ 70% ya arwaru a cancer makoragwo makĩmenyeka mena thĩna wa mũrimũ wa cancer hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte mũno no kaneneha, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũkũrĩire mũno mwĩrĩ-inĩ. Ũrigiti hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũrĩ wa goro na hĩndĩ ĩyo ũrigiti ũgagĩkorwo wĩna ũritũ mũnene mũno. SHA nĩ koretwo ikiuga atĩ mũrwaru wa cancer nĩ akoragwo akĩheo ũrũgamĩrĩri wa ciringi 400,000, no thibitarĩ nyingĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa SHA gũkorwo nĩ iraikaria mbeca ici. Nĩ thibitarĩ ikoretwo ikĩra andũ merĩhĩre mbeca kuma mũhuko-inĩ. Thibitarĩ nyingĩ ikoretwo igĩtia mbeca cash tondũ nĩ ikoretwo ikiuga mbeca itikoretwo igĩtũmwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũtungata ũyũ wa SHA. Thibitarĩ ona rĩu nĩ iroiga SHA ũrĩa ikarĩte gũcokia mbeca cia ũrigiti na atĩ maya nĩ maũndũ mathiĩte magaikara mũno, na nĩkĩo wathiĩ thibitarĩ ũrerwo no ũcokire mũhuko wĩrĩhĩre maũndũ maya angĩkorwo wĩna mbeca cash. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua mũrwaru ũyũ nĩ aretwo mbeca cash nĩ mũrwaru ũninĩte kĩrĩa gĩothe akoretwo arĩ nakĩo, tondũ cancer yũkaga ĩkanina maũndũ mothe ma mbeca, ĩgatiga andũ matarĩ na mbeca, ona andũ amwe irio cia kũrĩa kuona no thĩna. Na acio nĩo marathiĩ gwĩtio mbeca cash mathibitarĩ-inĩ. Andũ amwe makinyaga handũ magateithĩrĩria mĩbango ya ũrigiti nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. No ririkane cancer ĩyo ndĩthakaga, ĩno ti homa. Arwaru aya nĩ makinyaga handũ magathinĩkanagia biũ na makoragwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ihinda-inĩ rĩu. Andũ arĩa maikaraga na germs cia mũrimũ wa HIV rĩu nĩ marenda kwĩrwo ũrĩa dawa expired kũratuĩka atĩ nĩ iraheanwo mathibitarĩ-inĩ. Kwĩna riboti cia ũrĩa dawa expired cia ARV ikoretwo ikĩheanwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, na kũratuĩka nginyagia ciana cia ngenge nĩ ikoretwo ikĩheo dawa thũkanu. Ataaramu nĩ maroiga atĩ haha hena ũgwati wa ikĩro cia HIV kũrĩ ciana gũkorwo ikĩongerereka, na community health worker ũmwe kuma mwena wa Rungai kũrĩ Kajiado County ndangĩenda kũgwetwo, no nĩ erĩte ngathĩti ĩno na njĩra ya thiri ũrĩa ciana cia ngenge ikoretwo ikĩheo dawa ĩtagwo Zidovudine ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩrĩkĩtie mahinda ma ũhũthĩri kana nĩ expired. Ciana ikaheo dawa teno ĩrĩkĩtie kwĩrwo atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kana mahinda ma ũhũthĩri nĩ makinyanĩire na makahĩtũka. Orion maraheana dawa ta ici expired nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa dawa teno no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ ciana ta ici. Ũyũ mũrigitani nĩ aroigire gũtirĩ dawa, koguo maraheana dawa tondũ kaba kũheana dawa expired gũkĩra kwaga kũheana dawa oro na ĩmwe. Oho no arathiĩ na mbere na koiga atĩ ndagĩtarĩ nĩ makoretwo makĩmera atĩ dawa ona ĩrĩ expired nĩ ĩkoragwo ĩna hinya wa kũruta wĩra kwa ihinda nginyagia rĩa mĩeri 2. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ gĩa kĩeha atĩ arwaru arĩa makoragwo makĩhũthĩra dawa cia ARV nĩ marakinya handũ makaheo dawa expired nĩ gũtithia na ngĩcoka. Tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. Kwĩrorera mũbira ndĩragũra ena smart TV gathaũra magathĩti. Gacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na itacokete ndĩ nayo nĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Minister munene Musalia Mudavadi rĩu nĩ mũndũ hana ta maĩ meirũ tũinĩ. Kĩrũgamo gĩa kĩrĩnĩ wa mũngano wa thirikari wa Kenya Kwanza kũratuĩka kĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩnene, kũratuĩka atĩ nginya uga wake wa gĩthirikari nĩ ũhanĩte kayũhwĩte, kana uga wake wa gĩthirikari nĩ ũhanĩte kothiĩtio kanyihanyiha. Mudavadi nĩ akũnjire kĩama gĩake kĩrĩa gĩetagwo kĩa ANC gĩkĩmenywo nĩ kĩama kĩa UDA. Maya nĩ maũndũ mekĩkire o mwaka mũhĩtũku, rĩu ndakĩrĩ na kĩama. No ririkane maũndũ-inĩ ma siasa, kĩama nĩ gĩkũheaga uge, kĩama nĩ gĩkũheaga kamweke ga kwĩyaria, kana hihi ũgagĩkuo na ũritũ.
no Mudavadi ndakina kiama koguo uge wake ukana kayo unyihanyihite we muruna wake wetagwo Moses Wetangula ni aregire komerio na no akoretwo akioneka agithina bena gwaka kiama giake gia Ford Kenya ica ikwi muruna wake mwana wa president William Ruto wetagwo Faruku Kibet ionekaga hana tare mwabo wa president ne makoretwo makionekana makiurura na magitwekania werume na Wetangula na muno makeria hindira manathicira muno wa Western na goko ni kwaroigeire ati weta ni akinyanire gukanoya unene thutha wa president William Ruto kuma wathani-ini mwaka wa 2032 gaka ni kaundu karatwira aya ni andu mathiete na mbere na kumatania no Mudavadi uria wari igweta inene gutire handu akoretwo akionekana gutire handu akoretwo akigwetwa Mudavadi ti mundu mweru siasa-ini ambiriirie siasa mwaka wa 1989 hindi ria athurirwo gutwika MP wa Sabatia na athuritwo bila kupingwa ni acokire gutwika minister mwithi muno ena miaka 29 hindi ino ni thirikari ya president Daniel Arap Moi Mudavadi agicoka gutungata rungu rwa Moi na president yake atatuko gatugatite rungu rwa president ana nana heo mawira mafatana kurwa ari deputy prime minister hindi yake vake ginya gukorwo ari minister wake gina na ni eragwo uri arutire wira wa gukorwo akihoreria economy miaka-ini ya 1990s minister ucio wake gina no muthathauri wa maundu ma giuteti wetagwo Barack Murukani aroiga ati Mudavadi ti mundu wina gikeno ati ndakoretwo agikena ni uria bururi urakorwo gitwarithio na mbere kana ndarakena ni uria bururi urathie na mbere na ati Mudavadi no gweterera etereire ni egukorwo agitua matua make matuko makinyanira na ati hihi ona no hakinya handu akorwo ni kuma thirikari-ini kana orire muungano uyu wa Kenya Kwanza ati Mudavadi ti mundu mukenu ni arona bururi uteguthie wega no gukinya handu orire muungano wa thirikari wa Kenya Kwanza Murukani aroiga ati nikio takoretwo kiona Mudavadi agika maundu maria makoretwo magikwo ni aruna akere me thirikari-ini na koiga kuma hindi ya tene Mudavadi ndari akorwo ari sycophant ti andu aria makoragwo makihuha tunanda na kuina nyimbo cia ukumio na ugoci ati ni kurora maundu na ndaraiganira ni uria maundu mathiete wega ati ni areciria maundu matiratwarithio na mbere uria kwagiriire no kio akirite ati ni agwitua matua na ni egutua matua ica ikuhi o itua riria aritua riri ni itua rigukorwo riri abata tondu ni itua riri uga kana ni eguthie na mbere na gukorwo na uge bururi-ini uyu kana hihi itua riria angitua rimunine na rimwagithie kiene biu gisiasa giuka kurikia na maria Magathiti ya The Standard namba ya Kenya hasa aria makwirire bara-ini cia Russia na Ukraine gaka ni kaundu gakoretwo kari na ngucanio na kaundu gaka ni gakoretwo kari na ngarari no riu ndari cia thirikari ya Ukraine irona ni ati ya Kenya 59 ati nio morageirwo bara-ini kure mwena wa Ukraine na kuratwika ona na beno no ikorwo iri nene gukira uguo turagweta no ndari cia thirikari kuma kure Ukraine irona ni ati ni ya Kenya 59 moragitwo thirikari ya Kenya yokoretwo ikiuga ati ya Kenya 19 nio morageirwo bara-ini andu 485 mabũrũri-inĩ ma Afrika ni morageirwo kure Ukraine no ndari icabithitio thiini wa website ya thirikari ya Ukraine nicio iracokire kuonania ati ya Kenya aria moragitwo ni 59 haha no haroneka ati namba ya andu aria moragitwo maringi ni andu akuma Cameroon kurerwo ati Cameroon makwiriirwo ni andu igana rimwe ria na Ghana andu 85 Egypt gukwite andu 80 na umwe na Kenya igagicoka ikagwetwo ati andu ayo 59 ni marikitie gukua aya othe ni andu mekirite kandarathi cia gugikorwo makiingira kurwa na jeshi ya Russia kana marwe memwena wa jeshi ya Russia makorwo makirwo na Ukraine na kwina andu a mabũrũri 29 ma Afrika maronekane mekirite kandarathi cia gugikorwo makirwo mahana tari jeshi ya bũrũri wa Russia andu kuma mabũrũri 29 mabũrũri ma Afrika no a Kenya aria kuratwika ni makwite kuringana na ndari cia thirikari ya Ukraine na ya Kenya 59 ngithie ngatheti-ini ya Daily Nation riu attorney general na minister wake gena ni morite igoti nene rirugamia cira wigi ukinyaniru wa kiwatho one cira wigi mathire ma kibũrũri maria ni mahakuhi ciringi trilioni 7 ni maroiga ati igoti ni riahititie ni undu wa gwitikiria cira uyu wambikwo o riria kwina uthuthuria wa audit retego ya forensic uyu ni uthuthuria ati urathie na mbere wigi ikiro cia thiri uyu wa kibũrũri cira uyu ugakorwo githikiririo mweri-ini wa October na nikio John Bad minister wake gena mena attorney general Dr. Dual marenda maundu maya mothe makorwo makirugamio ni igoti na maroiga cira uyu wetikirio guthie na mbere ni ugwikorwo kiagithia kiene mubango wa appeal ni maroiga ni marenda gucokia cira uyu riko na cira wetikirio gukorwo githie na mbere mubango wa appeal ugagicoka gutwika ni mubango wa hitukwo ni mahinda kana mubango wa kiagithio kiene andu anana aria ni hamwe na ukia mtata nio mathiete igoti-ini magiukirira ikiro cia thiri na ici ni ikiro cia thiri cia kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2024 na ha kuratwika hena mathiri nginya maria metagwo ma Eurobond aria me igoti-ini maroiga ngombo icio ciari mugaro wa watho na ati andu aria mari wabici-ini iria cietagwo cia wigiririkia hindi ino ngombo ici cia kombagwo andu ane mabatie gukorwo magikuithio murigo ucio mari ta andu kiumbe thirikari ni kwambika yambikite igeria rieru ria kurugamia cira nigetha ndugathikiririo ni igoti tondu igeria ria mbere
Kameme nä regete kuiguo nä igoti o June 25 hä ndä ä yo cira nä werirwo nä å gå thiä na mbere no thirikari ĩgagĩcoka igoti-inĩ oro rĩngĩ na hä ndä ä yo June 25 hĩndĩ na jaji atatũ Francis Gĩkonyo Rũciri na Buriri na Moses Ado nĩ maregire kũrũgamia cira ũyũ thirikari nĩ ĩrakĩhanyũka nĩgetha yonekana nĩ kũrũgamia cira ũyũ ũtanagĩthikĩrĩrio aya no marenda ikĩro cia thirĩ icoke gũkinya handũ ituĩke nĩ ikũhithũranio marenda maũndũ maya mothe ma mathirĩ maigwo ũtheri-inĩ wa mũingĩ nĩgetha maũndũ maya makorwo nĩ mekũmenyekana ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ na ngũrĩkia na rũgano rũrũ nĩ gũtũire kwĩragwo ndũgatukanie siasa na maũndũ maku ma biacara no maita maingĩ no wonaga andũ amwe magĩka mahĩtia ta maya magũka gũtukania maũndũ ma biacara na maũndũ ma gĩsiasa no andũ aya meka mahĩtia ta maya nĩ macokaga kũrĩha thirĩ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro cia gĩsiasa ciakinya handũ ciatuĩka nĩ ciathũka ũririkane siasa nĩ ĩkoragwo ĩgĩcenjia na ihenya mũno na ngwatanĩro cia siasa nĩ ikinyaga handũ igathũka na hĩndĩ ĩrĩa ciathũka maũndũ nĩ makoragwo makĩrara kando mũno na njĩra nene mũno ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũkũhe maũndũ maya wega ararĩ gĩtĩ-inĩ nĩ acokire kuhagũrwo na acokire kuhagũrwo nĩ mũndũ ũrĩa twĩraga nĩ mũrata wake mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 mbere ĩyo no kwarĩ na Kennedy Matiba no rĩu ngathĩti ĩno rĩga hena mũtumia mũtongu mũno wĩtagwo Mary Wambui no ngĩrora family cia Kenyatta family ya Moi na family ya Odinga cio nĩ ihotete kweherania biacara na ikaiga biacara kũraya na maũndũ ma siasa no kĩo biacara ciao nene nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuire ciĩrũgamĩtie family icio ndagweta itiũkaga gũtukania mbeca ciao cia biacara magacitukania na mbeca cia siasa angĩkorwo nĩ maũndũ ma siasa mathiaga gwetha mbeca cia kũhũra siasa kuma kũrĩ donors kana kũrĩ aruna atongu a gĩsiasa koguo magagĩkorwo maũndũ ma siasa mekando na maũndũ ma biacara namo mekando nĩkĩo family ya Moi ya Kenyatta ya Odinga family icio nĩ ikoretwo ciĩtĩrĩtie mũno maũndũ marĩa mokaga ma huho cia gĩũteti no ngĩrora ta Matiba Matiba nĩ mũhũri wa biacara warĩ gatũ na nĩ mũtongu mũno nĩ kũĩkaine atĩ Matiba nĩ arĩ na ũtonga mũnene ona nĩwe warutĩte mbeca ciake ciothe gũtongoria mĩhang'o ya multi-party hĩndĩ ĩrĩa Kenya yendaga gũkorwo na ũhoro wa mfumo wa ciama nyingĩ cia gĩsiasa macũngĩrĩro marĩ atĩ ũtonga wake wakinyĩra handũ ũkĩhana ta wathira na afya yake ĩgĩthũka nĩ akinyĩte handũ Matiba akaheo ciringi birioni ĩmwe na nuthu nĩ igoti nĩ ũndũ wa kũnyamario no na agĩũka gũkua akuĩte ona mbeca icio itamũteithĩtie Matiba akĩte na agaka ũtonga wake atarĩ siasa-inĩ arĩ chairman wa East African Breweries no warĩ mwene thukuru cia nguma mũno cietagwo Hillcrest Schools na Alliance Group of Hotels ciarĩo ciake no nĩ acokire kuoya ũtonga wake agĩthiĩ kũhũrana naguo gĩsiasa agĩthiĩ gũtitimũra Moi naguo nayo thirikari ya Moi nĩ acokire kuoya makinya ma kũmũnina gĩbiacara na biacara ciake igĩcoka kũhotoma ũhoro wa Wambui ngathĩti ĩno ĩkaheana wega Wambui nĩ mũtumia mũtongu na ageka ũrĩa andũ amwe atongu mekaga andũ amwe atongu nĩ marutaga mbeca nĩgetha makorwo makĩrũgamĩrĩra mĩbango ya campaign no makoragwo magĩikia mbeca maũndũ-inĩ ma siasa na maũndũ ma campaign nĩgetha nao magacoka gũtuĩka nĩ mekũgunĩka thirikari yoneka na maita maingĩ nĩ andũ arĩa magunĩkaga hĩndĩ ĩrĩa maingĩra thirikari-inĩ na maũndũ ma matenda honge imwe cia thirikari iria ikoragwo ikiheana tenda ndungu nĩ ta rũhonge rwĩtagwo KEMS rũhonge rwĩtagwo KNTC Ministry ya Defense o ũndũ na Communications Authority na gũkũ gwa CA nĩ kwa Wambui ambire kwamũrwo arĩ board chair kũrĩ December mwaka wa 2022 no gwĩkinya mweri wa kanana mwaka mũthiru nĩ acokire kũhamũrithio ũru mũno ngathĩti rorega unceremoniously kũingatithio oro ũguo na agĩcoka gũtwarwo Athi Water Works Development Agency arĩ non-executive chairperson ndũngĩiganania rũhonge rũrũ rwa Athi Water na kũrĩa gwa CA gaka nĩ kaũndũ kahana tarĩ ga kũhũrũrwo madaraka no anga maũndũ nĩ magĩcenjetie tondũ Wambui ũrĩa warĩ mũruna wa hakuhĩ mũno na mũthĩrĩtu wa President William Ruto rĩu maũndũ make maronekana gũthiĩ marathiĩ na mbere na kũritũha ona nĩ akinyĩte handũ ha kwambĩrĩria gũtahwo ona he hĩndĩ etagwo Wambui wa Ruto nĩ ũndũ wa ndũgũ yake hakuhĩ mũno na President William Ruto arĩa me hakuhĩ mũno na Wambui nĩ moigaga atĩ nĩ arutĩte mbeca nyingĩ mũno kũrĩ campaign ya President William Ruto no rĩu nĩ mũkawa wake wa goro wĩtagwo The Glee ũratahwo mũkawa ũyũ ũkoragwo kũrĩ mwena wa Runda na tayari nĩ woetwo kaigwo rũgamĩrĩri-inĩ wa bengi nĩ ũndũ wa mathirĩ mũkawa ũyũ nĩguo kũratũire gwĩkagĩrwo magongona mothe ma gĩthirikari honge cia thirikari ciothe irekagĩra mĩcemanio ya mbeca nyingĩ mũkawa-inĩ ũyũ no maũndũ nĩ maracokire kũritũha na igoti kũratuĩka nĩ aregire kũrũgamia wendia wa mũkawa ũyũ wa Wambui na njĩra ya kũhũrĩrwo mũnara nĩ ũndũ wa thirĩ wa bengi ya Equity wa makĩria ma ciringi birioni 7.7 ahetwo kahinda ga kĩndũ ta kiumia kĩmwe akorwo agĩcokanĩrĩria ciringi mirioni 100 nĩgetha mũkawa ũyũ ndũkegwatĩrwo nĩ bengi no maũndũ macio mothe nĩ maremire no Wambui kũratuĩka ena mathirĩ nĩkĩ
na mathire tondu thirikari ni iregete kumuriha wira arutite munene ruhonge wa KNTC. Thirikari iratongorio ni mundu uria igaga ni murata wake etagwo Wambui wa arutwo kuratuika o thirikari oro iyo niyo yagite kumuriha mathire ma wira arutite ruhonge rwa KNTC na thutha wako gakurihwo riu ni mukao wake urataho niguo kuri maundu macio mothe magataririo ni ngathiti rucini aikari ao na riu mwiroreri na muthikiriria nitwakinya muthia wa maria me thiini wa Magathiti muthenya wa mwambiririo wa wiki ino na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni undu wa gututambura na gutucagura nigetha tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa Magathiti muthenya wa umuthi. Ni mwihoko wakwa ati wi thayu o haria hothe ungikorwo uri guku ni gwakurana na njira ya imwe kwa imwe twakorwo tugithikiriria Magathiti tugithomerwo ni Atonye wa Bugomena hari kuria studio cia Kameme KALOU kamuingi. Asante sana we utari ura subscribe ni hinda ria kuria gu subscribe riu nigetha hinda yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio. Reke tuthie imwe kwa imwe ngina kuria mwena wa World Cup kuria World Cup irakorirwo igithii na mbere weekend irahitukire na no riu ni rarikirie kuhagurwo thiini wa kihitahitano kiu kia World Cup ni England thutha wa gufungwo bao 2-1 nayo Argentina irakorwo ikigutha Switzerland bao 3-1 kuria bao icio 3 irakorirwo igifungwo ni athaki ta Makalista uria uthakagira kirafu kia Liverpool, Alvarez uria waumite kuria mwena wa Manchester City agicoka agithii Atletico Madrid hamwe na Martinez na uguo niguo maundu marakihanaga riu ndagika-ini ta ino uguo tukinyite thiini wa semi-final na kuria timu iria ikinyite semi-final ni France, Spain, England na Argentina na cigakorwo cigithaka muthenya wa rucio nio France na Spain na England ikorwo igithaka muthenya wa uguo niguo gukihana no Argentina kuratuika ethiini wa nireko investigation nigetha gukirorwo uria ikoretwo igithaka World Cup yayo hamwe na marefari maria makoretwo magithakithia mubira ucio wao. Uguo niguo gukihana na tuguthomagirwo Magathiti ni Gatonye wa Bugomena na guku ni gwakurana. We utari ura subscribe goya mweke uyu gukuririkania ukorwo usi subscribe thiini wa channel ino nigetha hindio yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni uri koragwo we wa mbere kumenyithio. Riu gwendithirie muthenya mwega wihoirwo ni irathimo we urikitie kumira no kaingira wira-ini waku. Reke turie kariko tugacemania o haha muthenya wa rucio mathaa o tamaya guku ni gwakurana. Kwa heri kwa sasa na asante sana.